hihi ni wiharirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ugateri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Guru Ngai. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Andu a Ngai ni muranyitwo ugeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri na riria ni ria kuhoera andu aria matigitwo ni endwa ao. Nenda turoboi aria matigitwo mathibitari-ini. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kule matare na andu mamaroboya. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kule na andu matathia kumona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kule na andu me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mundu wa kumarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No we haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitari. Tunza wagonjwa walio kwenye hospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatari. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Tukae kumaka tondu kiambiriria giaku na giaku ndera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigirirerio kuingira haha Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Ni tariki 7 mweri wa kanana mwaka-ini uyu turi wa 2026 kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini tugithĩnjirwo ni Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Na saitani wao amwe gutire betoga kana muthini guti
twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩakinya rĩa kwambararia Ngai, rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũtugĩte na ũtugi wake na hinya wake nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ kũrĩa ndatinda, nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda ndĩna thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake na ũhotani wake. Ngera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie athiĩ na mbere na kũndeithia, na ngenda Ngai ũcio athiĩ na mbere na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ici nĩ ciendaga gũkunywo hanini, nĩ ciendaga gũkunywo hanini nĩgetha igatiga gũkĩingĩria message mũno. Ndiganĩirwo. Good. Hallelujah, pole. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie athiĩ na mbere na kũndeithia na kũhotanĩra nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ngwenda tũhoe nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Twĩre Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai nĩ wega, na tũcokie ngatho twĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ gũcokia ngatho wĩna gĩkeno ũtasucceedĩte ũrĩa ũkwendaga kana ũrĩa ũkũbangĩte, ndũiguaga ta ũraiganĩra. No nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe happen, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Kũrĩa uma na kũrĩa watinda, angĩkorwo ndũnaiganĩra, ĩra Ngai nĩ thengio, cokeria Ngai ngatho, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndetia hinya na ũhotani wa Ngai, ndetia hinya wa Roho Mũtheru na ũrutani wa Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndacokia ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũrĩotĩo na ũrĩokumio Mwathani, na ũrĩoneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tũkenete, nĩ tũkwenda gũkũinĩra nyĩmbo na thaburi tũkenete, nĩ tũkwenda gũgwĩta Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra, tũkwambararagia nĩ tondũ wa hinya na riri waku, tũkwambararagia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai itaiguagwo, ngai itaiguaga. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai wĩ muoyo, Ngai witũ, Ngai mwagĩrĩru, na nĩ tũĩ kanitha-inĩ ũrĩa tũratungatĩra nĩ kanitha wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi mwega, thĩ ĩno nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku, ithuĩ tũrĩ aku na twĩ moko-inĩ maku. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroambarara. Twĩ moko-inĩ maku we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ gwaku gwa tha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti.
twarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa kwao arĩ mathaa ma mũthenya, Ngai ũtwarane nao no marathime no matuge no ũtugi wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũhithaga mũno na ũgatũkenia nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no tawe rũinĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no tawe rũinĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na mwĩna hinya wa Ngai, na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai,
na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũhoro wa kwĩhokeka gũcokia ngatho gĩkoragwo arĩ kĩheo. Ikoragwo arĩ kĩheo kwĩhokeka gũcokia ngatho. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩthiru, weekdays, kuma rũciũ tũkĩingĩre weekend, Saturday na Sunday, kũrĩ o mawĩra marĩa mũndũ akoragwo abangĩte, na kũrĩ na ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo atuĩte gwĩka. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa gũcokia ngatho, na tũcokerie Ngai witũ ngatho, na tũcokie ngatho tũkenete. Na ngatho ndũkanacokie ũkĩnugunaga, na ngatho ndũkanacokie ũinamĩte ngoro. Ngatho ndũgacokagie ũkĩnugunaga na ũinamĩte ngoro. Ngai witũ arotũteithia. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũritũhagĩra andũ, mũndũ ũtana succeed harĩ oima, mũndũ ũtanona kĩrĩa ekwĩrĩgagĩrĩra kuona, no ũkoragwo ũrĩ o ũrutani wa gũkirĩrĩria, wa gweterera na wa gũtwarana hamwe na Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ mega, marĩ moru, makarehe kĩrathimo. Ũguo maũndũ maya mothe manyitanagĩra marĩ mega na marĩ moru, makarehe kĩrathimo, nĩ moimagĩrĩria mũndũ o wothe wa Ngai wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na moimagĩrĩria mũndũ wothe wa Ngai ũtugi-inĩ mũingĩ na ũtugi-inĩ mũnene. Tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai akũhotanĩire naguo. Ndũkanaremwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho, ona ũgerete ruo-inĩ, ona ũgerete thĩna-inĩ, ona angĩkorwo ndũnainũkia mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona angĩkorwo ndũnona kanyama mũthenya wa ũmũthĩ, cokeria Ngai ngatho. Tondũ ira rĩrĩa arakũhete-rĩ, ararĩ o Ngai na nowe ũrahetwo. Ndũkanaigue thĩna kwĩra Ngai nĩ thengio, na ndũkanaigue thĩna kwambararia Ngai, na ndũkanaigue thĩna gũtũgĩria Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ o mothe na ũkaiganĩra. Ndũkanacokie ngatho ũkĩnugunaga, ndũkanacokie ngatho ũkĩnegenaga, cokeria Ngai ngatho ũiganĩire. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na nĩ atũteithĩtie mũno ũhoro wa morutani marĩa mothe tũkoretwo Roho Mũtheru wa Ngai agĩtũruta. Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, na Ngai witũ agatwĩka maũndũ mega. Ariũ na arĩ ithe witũ, o harĩ ũrĩ ĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe gũcokia ngatho gwĩkaga. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ ũgitĩri wakuo. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ ũhotani wakuo. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ gũkinyũkia kwĩho. Na nĩ ũgĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ wanekwo maũndũ mega nĩ mũndũ, no ũkaremwo nĩ kũmwĩra nĩ thengio, na ti kuga ti ngatho ũtacokagia. Rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩkagwo nĩ mũndũ ũkarigwo mũndũ ũyũ ngũmwĩka atĩa na ngũmwĩra atĩa. Ũkaiguaga na thĩinĩ waku nĩ ũragoca Ngai, nĩ ũrambararia Ngai, ndũrakaca na ndũrarakara. Ona ũkarora mũndũ ũguo ũkarigwo mũndũ ũcio nĩ anjĩka wega mũno, ona nĩ ndaga ciugo njiganu cia kũmwĩra. Ũkaiguaga ũrenda kwambararia Ngai, o kũgoca Ngai. Kwĩ mũndũ wanakũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ mũndũ wanagũteithia handũ agakũrũgia handũ. Cokagĩria Ngai ngatho. Ũkarigagwo mũndũ ũyũ ndingĩhota gũtinda ngĩmwĩraga nĩ thengio hĩndĩ ciothe. No na thĩinĩ wona mũndũ ũcio ũgakena, ũkaigua nĩ wambũrũrũka, nĩ ngatho tu ũrenda gũcokia. Andũ arĩa 10 mahonirio na nĩ twaragia ũhoro wao mũno. Mũndũ ũcio ũmwe wahonirio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahonirio nĩ Jesu Kristo na arĩ mũgeni itũũra rĩu.
Ũguo kwao gũtiamenyerete kũhonanio, kwao gũtiamenyeretwo ciama, kwao gũtiamenyeretwo maũndũ marĩa onire arĩ ũgeni-inĩ. No arĩa mamenyerete, ona mahonio monire tarĩ ũndũ wa kawaida, ona mahonio monire ũhonio ũcio nĩ wa kwao. No ũcio warĩ mũgeni akĩona niĩ nĩngũthiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa wahonia, mũndũ ũrĩa watheria, nĩngũthiĩ kũmwĩra nĩ thengio. Agĩthiĩ agĩturĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndu, akĩmũcokeria ngatho. Jesu akĩmũria, githĩ othe 10 matinatherio? Githĩ matinahonio othe? Kaĩ acio angĩ 9 marĩkũ? Acio angĩ 9 mekũ? Gũcokia ngatho nĩ gũkenagia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ igongona rĩega mũno rĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengio, rĩa kwambararia Ngai tu nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Ta rĩu ũngĩrora kuma Monday nginya hau ũkinyĩte, na rũciũ nĩ wetereire na Sunday nĩ wetereire, na ndũĩ ũrĩa gũgaikara, nĩ ũbatiĩ kwamba kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ thikũ ici ciathira 5 cia weekdays, ngĩingĩra weekend ũtungata-inĩ waku, tondũ ũtungata wa Ngai wambagĩrĩria ũmũthĩ ũtukũ kuma thinacara, ũgathiĩ ũguo nginya thabatũ rũciũ, ũgathiĩ ũguo nginya Sunday. No ithuĩ tũtungataga hĩndĩ ciothe, tondũ tũtiroragĩrwo mathaa, tũtiroragĩrwo matukũ, tũtungataga Ngai witũ hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ, kuma hwaĩ-inĩ, ma hwaĩ-inĩ, ma rũcinĩ, na programu iria ingĩ ciothe Ngai atwĩhokeire, ona iria gũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera. Wĩra ũyũ ndũrang'eng'anwo naguo, ndũracindanwo naguo, bata nĩ gwĩtĩkia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndũhĩtahĩtanagwo naguo. Haya, ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ũhoro-inĩ wa kwambararia Ngai rĩ, tareke tuone thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4, na twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũra-inĩ ga 6, tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue we ũtanona, we ũtanainũkia, we ũtanagetha kũrĩa uma kũgetha, iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengio, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Tigaga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4 raini ya 6. Afilipi 4 raini ya 6. Mwathani arogocwo. Afilipi 4 raini ya 6 nĩyo ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ umagarire na rĩngĩ ndũnainũkia kĩndũ. Arabu rĩ, ona ndũnakinyia sales iria ũmĩkaga o mũthenya, ũmũthĩ ũroiga kuma kũmũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, wainũka na mĩhũmũ yaku ĩ mĩgima. Toko mũthĩ nĩguo gwetagĩrĩra mũcara, ndũnainũka na mũcara waku. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, we nogora ũguo hatirĩ handũ haratura. Ĩra Ngai nĩ thengio. Tigaga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũhoro wa gwĩtanga nĩguo ũgiaga andũ aingĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ magĩe na ngoro ya gwĩtanga nĩ tondũ wa kũhenio nĩ mũcukani. Ona ũngĩtanga atĩa rĩ, ndũngĩhota kuongerera kĩaro na kĩmwe gĩaku. Ona ndũngĩhota gũtũma gĩkĩ kĩraihe gĩkinyĩre gĩkĩ. Ona ũngĩtanga atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ professor ũrĩkũ. Ona ũngĩtanga atĩa rĩ, ndũngĩtũma gaka gakuhĩhe gũtuĩke atĩ nĩko kamũira. Ciara ciaku ũngĩcirora wega. Ona ũngĩtanga atĩa rĩ, kĩara gĩkĩ kĩa family rĩ, gĩkĩ ĩno thumbnail ĩrũgamagĩra family. Nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ciara ciothe 5. Ndũngĩhota gũgĩcenjia hau, nĩkĩo kinyi. Nĩkĩo kinyi. Ndũngĩhota gwĩcenjia hau. Ũguo tiga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. O ũrĩa wainũka ũhana, na ũrĩa watinda ũhana, ĩra Ngai nĩ thengio. Akorwo nĩ wonire, ĩra Ngai nĩ thengio. Akorwo nĩ wagire, ĩra Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũtegũtigithĩria. Ũndũ ũtegũtigithĩria. Menyithagia Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga. Mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho.
Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ikara thĩ wambe relax na ũhũmũke wĩre Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ cero yakwa yuma 3% na nyendagia 7%. Ndũkambe kũũria Ngai kaĩ gũthire atĩa, tondũ gũkĩrĩte kama kawaida, weharĩria kama kawaida, alafu ũmũthĩ ũtanendia na ũmũthĩ ũtanona nĩguo kũrĩte ngima nene kĩroko ũkĩihũragia wathiĩ wĩra. Nĩguo kwĩgagũrĩte wega, nĩguo no kũrĩte indo cia goro mũno ũcoke wathiĩ wage gũthũkũma. Haleluya. Kwaya gũkorwo ũmũthĩ nĩguo gwetereirwo mũno, na ũmũthĩ nĩguo mbeca ikũbataranĩtie mũno. Ũmũthĩ uma na maũndũ maingĩ no ndũnona wĩra. Rĩera rĩa Ngai rĩticenjetie, uge wa Ngai ndũcenjetie, mũikarĩre wa Ngai witũ ndũcenjetie. Na kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩu ũrathimirwo nakĩo iganĩra. Tondũ wethukia nĩ kũrĩ wendirie sale ya 10% kana 100%, no ndarĩ kĩndũ thaa ici. Ciĩ thibitarĩ, ciĩ ndawa-inĩ, ona nĩona mathĩna maingĩ bara-inĩ. Ngai witũ arogũteithia. Rĩu ndĩrenda wambe ũhurũke, relax, horera, tera Ngai atĩrĩrĩ woĩ karamu na karatathi. Mwathani, ira rĩ nĩ ũrahete, iyo rĩ nĩ wahete. Ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa nyonire nĩ kĩnini. Ũmũchallenge na maandĩko, no kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu rĩ nĩ kĩrĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Gĩkĩ nyonire kĩnini ona korĩ na kinyanĩria wega rĩ target rĩ, ona korĩ na kinyanĩria wega rĩ, ndirarega nĩ kĩndũ kĩnyinyi. No rĩrĩ Mwathani, kiugo gĩaku kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ thĩinĩ wa Thaburi 67, Psalms 67, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo gĩkĩ nyonire ona gĩ kĩnini gĩ kĩguni wĩra-inĩ waku gũkĩra ũingĩ wa indo nyingĩ ciĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Taino kũrĩ wendirie cero igũrũ mũno nĩgetha one mbeca cia gũthiĩ mũgithi. We uinũkire gwaku, wĩ hau na mũtumia waku na ciana ciaku, alafu nĩ ũrakena wĩkĩrĩte tũciripasi gwaku. Gũtirĩ mũndũ ũrakũgia, gũtirĩ mũndũ ũrakũrehera mbirũ metha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra warĩmire tene. Gũra nyama, nyama ũgũrire wainũkia gwaku, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo horera na mwĩtĩkĩre tũhorere hamwe, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ mũthĩ tũtinona, ona tũtinona ũrĩa tũmenyerete. No ndakwĩra nĩ niĩ ndehe gĩa kũrĩa, nĩ niĩ ndehe gĩa kũnyua, na nĩ niĩ ndĩndũraivire, nĩ niĩ ndĩinũkirie, kana nĩ niĩ ndeng'erire ndathiĩ thitĩnji ndahũthĩra public means na ndainũka. Ti gũkuanĩrwo nguanĩirwo ngĩinũkio. Haleluya. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ mbeca ũtanainũkia, no ũgima wa mwĩrĩ nĩ wainũkia. Nĩ wainũkia ũhotani wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndũnenderio rĩera rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mathũkũmire mbeca nyingĩ mũno na mena maũndũ manene mũno, no handũ ha kũhihia rĩera rĩa Ngai tũhũ nĩ kũgũra mararĩgũra kũrĩa thibitarĩ. Na rĩgũrũ rĩera rĩa mũndũ, rĩera artificial rĩgũrũ mũno. Ũiguaga andũ makena wamenye macini-inĩ rĩ, mũthenya ũmwe tũrarĩha ngiri 28.
nowe ndunarihio ona thumuni. Rekei twirute kuiganagira na tukamenyithagia Ngai maundu maria mothe twendaga. Ngai, umuthi ndinakiona, reke ngucokerie ngatho. No ni ngwendaga atiriri Mwathani, ciana ni ikaingatwo mande, ciana ni ikaingatwo thukuru mande, na ni ngwendaga njage guconoka. Mwathani arogocwo muno. Ni ngwendaga njage thoni Mwathani, ndukareke njonoke, ndukareke njonoke. Ngai witu ni mwihokeku, ndukareke njonoke. Mwathani, turikanire na randirodia goka Tuesday, na ngimwira Tuesday ri ni ngubangite budget ya kiria nguthukuma umuthi, na ndinathukuma uguo ndiri na ma. Tuesday ni ngahota kuhingia target ya randirodi. Mumenyithie maundu maria urenda, thie na mbere na kumumenyithia na ndugatigithirie. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga, hamwe na kumucokeria ngatho. Uhoro wa kuhoya na uhoro wa guthaitha Ngai na gucokeria Ngai ngatho itikoime kanua-ini gaku. Ngai aronjiguirira tha, Ngai arokuiguirira tha, Ngai arokuririkana akiririkana andu aria endete, Ngai arondirikana akiririkana andu aria endete. Inyuothe mwi haha woro-ini, Ngai amurathime. Ni ihinda ria kunyitana moko tucokerie Ngai ngatho. Ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Ndukamake ni kuria wagerera, ndukamake ni ruo ruria wanagerera thiini waruo, ndukanamake ni guthinikanio, tiga kuigua wina thina, ndukanamake ni gutiganirio kuri andu ringi wetagirira moke makuone riria wari ruo-ini, matiokire, marekere, nigetha uhote kuhoya na guthaitha Ngai hamwe na kumucokeria ngatho. Ariu na ithe witu, andu aria turi nao na aria tunyitanagira nao mari mabururi ma nanja na aria mari thiini wa bururi wa Kenya, o haria uri kuringana na mathaa maku, ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho. Tumwire ni thengio, tumuhoe, tumuthaithe hamwe na kumucokeria ngatho. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Hinya wa Ngai urogia iguru rianyu, utugi wa Ngai urogia iguru rianyu, wihokeku wa Ngai urogia iguru rianyu. Ngai ni ari tha nyingi, Ngai ni ari utugi muingi, Ngai ni ari wihokeku muingi. Tarora kana kau gaku kanini, tarora kau gakeri, ta karore wega. Uciakire undu muiganu wa gutumucokerie Ngai ngatho? Tarora kana kau gaku, wone ucio ni undu muiganu wa gutumucokerie Ngai ngatho. Ucio ni undu muiganu. Nogo kahete dawa yo rugari, noga karathukirwo ni kindu, ndwire Ngai ni thengio. Nituona tuigana atia twi thibitari na turi ona aciari, maithe na manyina maramandikira andu akumarora, nowe waku ni mugima, aikaraga thi akehe gia kuria, agethambia, na ni mugima, ni etwaraga thukuru agecokia. Ira Ngai ni thengio, ndatindikagwo na wheelchair. Ira Ngai ni thengio ni ruciaro ruu rwaku, ira Ngai ni thengio ni ciana icio ciaku. Bwana asifiwe sana.
ndathekirio nĩ mũirĩtu ũmwe makĩaria na ithe. Ahũrire thimũ twĩna baba wao. Akĩmũria, we, kijana. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, nũ ũreta mũthuri kijana. Ũhana atĩa? Akĩmwĩra ndirĩ na ũru maitũ, ũhana atĩa? Akĩnjĩra ũcio-rĩ, ũcio nĩ ng'ania wakwa rĩngĩ anjĩtaga mwanake. No aranjĩra atĩrĩ, ũngĩigua ndetwo kijana, ũkamenya he kĩndũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ũgakena nĩ conversation ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ga ithe na mwana. Na njĩra kĩrĩa ũrenda-ĩ, tondũ wĩkũnjĩta kijana-rĩ, nĩmenyaga harĩ ũrĩa ũrenda. Mĩario nĩ mĩega. Nĩ aigana maikanagĩria mahiga. Cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩciĩ igana andũ matangĩũrania wĩ mwega. Na kwanyu-rĩ, nĩ mũhũranagĩra thimũ na mũkahoya hamwe. Kũhoya hamwe tu, ũcio nĩ ũndũ mũiganu. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Kũnyitana ũguo tu as a family, mũkera Ngai nĩ thengio, nĩ kũrĩa tũrutĩte, na kũrĩa tũkinyĩtie, na kũrĩa twerekeirie, nĩ tũĩ gũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũndũ ũcio tu as a family, cokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo nĩ mũhoyaga hamwe. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũmenye twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma tũkorwo tũkĩhoya Ngai, tũkĩmũthaitha na tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ andũ aigana mararũa nĩ tondũ wa mĩgũnda. Nĩ andũ aigana mararũa nĩ tondũ wa indo. Matingĩona na rũheni. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ta rĩu ona bũrũri witũ-rĩ, tũkĩrĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ wa andũ gũcokerwo tũtarũ. Nĩ ona kũheo kĩndũ ũkahũthĩra ndagĩka ithatũ, ũgacoka ũgacokia, nĩ wamenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ona kũheo gatarũ ndagĩka ithano, we nĩ ũgũkombora gatarũ ũrĩa kegoro. Batiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ tũkĩmũcokeria ngatho. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua wĩ mũritũ ngoro-inĩ yaku, ũkaigua ndũngĩhota kũũiga thĩ ũcokerie Ngai ngatho? Tamba ũige thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua wĩ mũritũ mũno, atĩ ndũngĩhota kũnyitana moko na mũrũ wa thoguo kana na mwarĩ wa nyũkwa, mwĩre Ngai nĩ thengio? Ũige thĩ. Thĩ ĩno tũtiratũũra, ariũ na ithe witũ. Tigai gũkuania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ makinya marĩa tũkinyithĩtio nĩ Ngai nĩ makinya marĩkũ inyuĩ? Nĩ makinya ma ũhotani. Nĩ makinya ma ũhotani. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe. Nĩ ndakena nĩ kuona Mĩrĩ Wainaina, Ellen Waboi from Spain, God bless you. Lucy Njoroge from Qatar, God bless you. Selina Kanume kuma kũrĩa Kitale. Ndĩrakwĩrire nĩ ngũka kũrĩa mbembe. Na nĩ ngũka we. Ũrĩnyona hau ngwĩre ndĩ haha nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno na gwĩke wega. Margaret Oliversen, Ngai akũrathime na akũrathimĩre bũrũri ũcio rĩ, na Ngai agwĩke wega. Nancy Wanjikũ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, Ngai akũrathimĩre guo. Mĩrĩ Wainaina, Benedita Ndegwa, God bless you. Agnes Buru, Ngai akũrathime. Pastor Carol Jerry wa kũrĩa Mtaria, Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, na ũtũũre ũtungatĩte Ngai, na ũtũũre ũgocete Ngai. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gaceri na Rachel Duta, na no nĩ ndona mũthuri wĩ haha mũrata wakwa, Ngai akũrathime. My brother-in-law John Kuria, Deri
ithe wa mbui Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũngeithĩrie nyina mbui mũno na mamu na andũ acio angĩ othe onao mageithie. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ twĩ gũkũ ithuothe family. Ngai arokĩgocwo mũno. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Marĩtwa macio rĩ me woro-inĩ, me TV-inĩ, me YouTube-inĩ. O ũguo noguo marĩtwa maya moĩkaine igũrũ. Maya noguo moĩkaine igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Marĩtwa maya ũguo noguo moĩkaine igũrũ atĩ nĩ marĩ kuo, na arĩa angĩ othe matandĩkĩte message, arĩa angĩ othe matwĩroragĩra thutha ũyũ na ndagĩka-inĩ ĩno na thutha ũrĩa ũgũka. Ũguo noguo kũrandĩkwo igũrũ atĩ andũ aya nĩ marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Kwĩra tu Ngai nĩ wega. Na andũ aingĩ maigua igongona rĩa gũcokia ngatho rĩ, meciragia mbeca. Meciragia o mbeca tu, ti mbeca. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ kuona Jonathan Nderi, God bless you. Na inyuothe Joyce Njũgũna, arĩ othe tũrĩ haha, Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Gladwell, God bless you. Na Ngai amwĩkĩre hinya nĩ tondũ wa ũhotani. Tainamia mothiũ maku. Tarekei tũinamie mothiũ maitũ. Simon Kamau nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ũmũthĩ nĩ ingĩendire tũthiĩ handũ nawe. He handũ twathiĩte nawe na nĩ ingĩendire tũcoke ho nawe. No nĩ tũkaria ũhoro ũcio mandĩ ta thuri. Twehera kĩrĩa-inĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku kana rũciũ nĩgetha tũkĩbangane. Nĩho ndatinda na nĩ njũĩ no gũgũgĩũka wega. Jonathan Nderi, salimia watu wote. Nomere Jesu nĩ mwathani maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda ũinamie mothiũ maku, ũinamie ũthiũ waku, kana tũinamie mothiũ maitũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũinamĩte ũguo rĩ, ũroraga kũrĩa woimire rũkũngũ-inĩ. Ũroraga kũrĩa woimire ndaka-inĩ. Kũminaga roho wa kwĩnyihia na kwĩnyihĩria ũmbi wa Ngai. Ũguo tamba wĩre Ngai atĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmbi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Niĩ ndoimire rũkũngũ-inĩ rũrũ ũkĩndua kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩa bata. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgũtĩĩa na ngũcokerie ngatho tondũ wa hinya na ũhoti waku. We nĩwe Ngai, we nĩwe hinya mũtheri, we nĩwe ũhoti mũtheri. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Gũkũ wandutire ndoro-inĩ ĩno, nĩ ndona hinya waku, nĩ ndona ũhotani waku, na nĩ ndetĩkia wĩ Ngai. Gũkũ wandutire ndoro-inĩ ĩno ũkĩndua mũndũ wa gũkũgocaga na wa gũkũhoyaga. Ngai ngũtũũra ngũthaithĩte, ngũtũũra ngũcokeirie ngatho, na ngũtũũra ngũmenyithagia maũndũ mothe marĩa nyendaga tondũ nĩwe wandehire thĩ ĩno. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũrĩithi mwega. Niĩ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa kuma Jumatatũ, tondũ wa Wakerĩ, tondũ wa Wednesday, tondũ wa Thursday, na nĩ tondũ nginya wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa rũciũ Saturday na Sunday. Na tondũ wĩtagwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Tondũ wĩtagwo hinya mũtheri nĩ ndagũtĩĩa. Ndigwĩtanga rĩngĩ, ndigwĩthumbũra rĩngĩ, no ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe tu o gũkwĩnyihĩria, ũhe tu o gũkwambararia. Ngĩmenyaga niĩ
wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ngĩmenyaga niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ngũtĩithie, nĩgetha ngũgocithie, nĩgetha ngwambararithie, na nĩgetha ngũnenehie. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ihinda nĩ rĩakinya Mwathani, wamũkĩre mabataro marĩa ndĩ namo kuuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngai, tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũhe, tondũ nĩ tũkũũragia na ũgatũcokeria, tondũ nĩ tũkwambararagia na ũkambararĩka, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Twagũtĩĩa tu nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho tu tondũ nĩ ũratũma tũhote kwĩhe irio, nginya ona kwĩhumba nguo. Nĩ ithuĩ tũrehumba nguo, ti kũhumbwo tũrahumbwo. Nĩ thengiũ Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai mwega, Ngai mũtugi. Twagũcokeria ngatho tondũ ciĩga citũ ciothe cia mwĩrĩ nĩ iragũteithia na igakũgocithia. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa hinya waku. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa ciana citũ. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa athuri aitũ na atumia aitũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari aitũ. Ona tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo mĩciĩ-inĩ. Ngwatanĩro itũ ndĩagagĩtio nĩ Saitani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Tumũra kanua gaku wĩ harĩa ũrĩ, wĩre Ngai ũrĩa ũbataire. Ũcokerie Ngai ũyũ ngatho, na ũgwete kiugo kĩrĩa ũkwenda kũgweta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda akũhingĩrie. Rekei twambararie Ngai, rekei tũgoce Ngai, rekei tũnenehie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Nĩ thengiũ ona nĩ gũtũhe handũ ha gũtũnganaga tũgakwĩra wĩ Ngai. Nĩ thengiũ na nĩ gũtũhe kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ona kĩageria gũthinĩkanio, ona kĩageria gũtinangio na gwatũrangwo, Jehova nĩ ũkĩmenyereire tu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ona kĩageria kũgayũkanio, we ndũrĩ wagayũkanio Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũ, Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wĩra ũrutagwo nĩ mũndũ, wĩra mũritũ. No niĩ ndakũhoya reke ndute wĩra arĩ we ũhete na arĩ we ũndũmĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wa marĩĩtwa maya me woro-inĩ, nĩ tondũ wa andũ aya marathikĩrĩria na marerorera, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova, amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho, amũkĩra mathaithana mao, amũkĩra mahoya mao, maturanĩre na andũ arĩa athingu. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, turanĩra mahoya maitũ na andũ arĩa athingu, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra magongona maitũ ma gũkwĩra nĩ wega, amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rĩa gũkwambararia, amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rĩa gũkwĩta tu Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ ũhoti-inĩ waku, twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũĩ, kuuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ ũtũĩ, amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aciari aitũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa twĩtanĩtio nao, ndaria kĩrathimo Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa tũtungataga nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa othe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno,
rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra maitũ marĩa tũhete ma kũruta ma o mũthenya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twainũkia kĩndũ. Ona korwo tũtinakinyanĩria ithimi iria twĩthimagĩra, tũtinakinyia target iria twĩheaga, twakinyia harĩa ũkwendete Mwathani. Kĩndũ gĩkĩ twĩnakĩo kĩnyinyi moko-inĩ maitũ, reke gĩtuĩke gĩkĩguni maitho-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũtwĩkĩte wega. Ona twanyua ndawa mĩĩrĩ-inĩ itũ, nĩ ũramĩkĩra hinya kũgerera ndawa-inĩ icio Mwathani. Jehova mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahotekeke. Hinya na ũhoti nĩ waku Ngai, hinya na ũhoti nĩ waku we Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova ũtũmaga tũhande mĩgũnda na ũgatũma tũgethe. Nĩwe ũturagĩria mbura ya kĩrathimo, ũgatũma tũgĩe na maciaro mĩgũnda-inĩ itũ. Jehova ndũkanareke tũnegene kana tũnugune, ona rĩrĩa riũa rĩatwarĩra mũno. Ũhoti nĩ waku Ngai, no kũrĩa kũbatarĩte mbura heana mbura, kũrĩa kũbatarĩte hinya waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩgũnda itũ nĩ yumagia, no nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa waririe ũkiuga atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ onake ataitĩte thigino, watuĩtie nyũmba-inĩ yaku tũtihotaga kũrehe. Tũhotithagie kũrũgama na indo cia nyũmba yaku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ ngatho twagũcokeria. Amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tuoiga nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio we Ngai ũtũhotanĩire. Twakwambararia mũno na tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ twagũcokeria tu ngatho. Rathima ciana citũ, rathima aciari aitũ, rathima arĩa tũciaranĩirwo nao, rathima arĩa twĩtanĩtio nao, rathima arĩa othe marĩ moko-inĩ maitũ, ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao, ona wabici ĩno mĩrathime Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ kĩa wabici kĩrathime, gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, tũrathime Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wambararanagia twambararie mabataro maitũ, mabataro maitũ marĩa tũrenda gũkũnengera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ibataro rĩingĩ rĩrĩa tũrenda gũkũnengera nĩ ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Rĩrĩ nĩ ibataro, ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tondũ arĩa ũiguagĩra tha ũmekaga maũndũ manene. Arĩa waiguĩrĩra tha ũmahingũraga maitho makona. Arĩa waiguĩrĩra tha nĩ kũmariũkia ũmariũkagia. Riũkia mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩhotometio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Riũkia mĩtũrĩre ĩno Ngai. Guĩrĩra tha tu Mwathani, ũriũkie mũtũrĩre wakwa. Riũkia mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Riũkia mũtũrĩre wa mwanake ũyũ Ngai na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Riũkia mũtũrĩre wa wĩra waku. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Riũkia mũtũrĩre wa andũ aya aku Ngai. Mariũkĩrie mũtũrĩre wa kĩwĩra, biacara ciao, mĩikarĩre yao. Mariũkĩrie mũtũrĩre, maiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩrĩ nĩ ihoya twahoya mbere yaku. Ũtũiguĩrĩre tha tu, ũtũiguĩrĩre tha tu, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũthaitha mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twagũthaitha mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũthaitha mũno Ngai mũigua tha. Ngai tũhe ngoro ya kuohanĩra,
tuhe ngoro ya gwĩcirania wega, tuhe kwaga gwĩcirania meciria mathuku, eheria insecurity thĩinĩ witũ, eheria overthinking thĩinĩ witũ, eheria roho wothe mũru ũrĩa ũtangaga wĩra waku, ũrĩa ũthumbũraga wĩra waku. Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩra ũyũ waku Mwathani ndũkanareke wagagio nĩ mũndũ, ndũkanareke ũinainio nĩ mũndũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩrutĩre wĩra ũyũ Ngai. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, wĩra ũyũ nĩwe ũnjĩhokeire, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Ũrute arĩwe Mwathani, reke niĩ njagwo ho nowe wonekane ho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twagũtũgĩria mũno Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũgĩtũthaithanĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ũrĩ ũtĩo na ũrĩ ũkumio. Ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ wakwa, ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi cia ngenge. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũĩ gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, tũĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Njũĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mwega, njũĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtorania. Nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe cia meciria, nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe cia mathugunda ma ngoro, nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe, nĩ ũndoranĩirie mbara ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiguaga tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtũgagĩria andũ aku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ nĩ tũtuanagĩra macira tũrĩ andũ, ona tũkamahĩtũkia, ona tũkoha kĩrĩa tũroha, no we ndũtuĩte cira witũ, tondũ twĩ muoyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twahitha indo citũ iria tũhete thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndũtũhete indo ici tũnyarire andũ, ũtũhete indo ici tũtĩithie rĩtwa rĩaku, tũcitĩithie kũrĩ aciari aitũ, ona arĩa twĩtanĩtio nao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Tũtigithũkanie na ago na aragũri, tũtigithũkanie na ahoi mĩhianano, tũtigithũkanie na arogi a kĩĩroho, tũtigithũkanie na arĩa mohaga mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Jehova, ũtuohithanie na arĩa ngoro njega, ũtuohithanie na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe, arĩa a ũhonokanio waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra ihoya rĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gwaku igũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkuo ciũmbe inya iria imuoyo ikoragwo, citũrĩte cinamĩrĩire rĩtwa rĩaku makiugaga gũthera nĩwe. Athuri arĩa 24 Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma maikarĩire itĩ cia ũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maroiga gũthera nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ona ithuĩ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩratwendera, ta atĩ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka. Ũrĩa thĩ ĩratwarĩrĩra tũtiĩmaka, ũrĩa thĩ ĩratuorota tũtiĩmaka,
tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩwe iga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kwenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, Hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ. wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa Nĩ akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Boy, ne wa meya, na gya ka go
Liria makaera Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
arata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Tunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatari. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kwamba kũmenyithio maũndũ marĩa mekuo na marĩa twĩ namo, nĩ tondũ wa gũtuĩka updated. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4 mũraini wa 7. Afilipi 4 mũraini wa 7. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ: naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro ici citũ ona meciria maitũ. He nĩ waigua? Thutha wa kwaga gwĩtanga, thutha wa kũhoya Ngai, thutha wa kũmũthaitha, thutha wa kũmũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa twendaga, marĩa tũrenda, na thutha wa kũmũcokeria ngatho, ithuothe tũgĩe na thayũ wa Ngai, ona niĩ ngĩe na thayũ wa Ngai. Atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 7, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ugai amen. Thayũ wa Ngai nĩguo ndarĩria meciria maku. Ngoro yaku ndamĩarĩria thayũ wa Ngai. Ini mũi tondũ muonaga andũ makĩrega thayũ. Ndũngĩhota kũhoya ũtarĩ na thayũ. Ndũngĩhota gũtungata Ngai ũtarĩ na thayũ. Arĩa kwao gũtarĩ thayũ, kũrogĩa na thayũ. Arĩa ngoro-inĩ ciao gũtarĩ na thayũ, mũrogĩa na thayũ. Arĩa meciria-inĩ mao matarĩ na thayũ, mũrogĩa na thayũ. Thayũ, thayũ nĩguo ndaria igũrũ rĩanyu. Na nĩ thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Na wagĩa na thayũ wa Ngai, ũrerwo nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amũkĩra thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Amũkĩra thayũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na ngoro yaku ĩikarage na thayũ, ĩikaragio nĩ thayũ, ĩmenyagĩrĩrwo nĩ thayũ. Haleluya. Na ĩteithagio nĩ thayũ. Ngoro yaku. Thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Tiga ũru wa ngoro mũingĩ. Gĩa na thayũ. Nĩgetha ũhote kũhoya, nĩgetha ũhote gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tiga ũru mũingĩ wa ngoro. Na ũru mũingĩ rĩ, ũkoragwo kuĩte maũndũ merĩ. Ũkoragwo kuĩte ũrimũ na gũtangĩka. Ũguo waga gũkua thayũ, ũgũkua ũrimũ na mĩtangĩko mĩingĩ. Ngai arotũteithia. Ithuĩ tũrathura gũkua thayũ, tondũ tũtikwenda gũkua ũrimũ na mĩtangĩko. Ngai ũyũ arotũteithia tũgĩe na thayũ. Mũciĩ waku ũrogĩa na thayũ. Wĩra-inĩ gwaku ũrogĩa na thayũ. Gatagatĩ-inĩ ka mũtumia waku na mũthuri waku mũrogĩa na thayũ. Gatagatĩ-inĩ gaku na ciana ciaku mũrogĩa na thayũ. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu.
Thayo wa Ngai urotwarana hamwe na inyuĩ. Tondu guo kiugo kia Ngai kiroiga. Meciria maku marogĩa na thayo. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩrogĩa na thayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Afilipinya. Afilipinya raini ya kanana. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ ariũ a ithe witũ. Maũndũ o marĩa mama namo marĩa matĩĩku na ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa mangĩendeka ona marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, wĩciragiei ũhoro wamo. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya twerwo rĩu Mwathani wa Isiraeli? Ariũ a ithe witũ, nĩ maũndũ marĩa mama. Iwe nĩ waragia ma? Haiya. Nĩ ũhũthagĩra kĩhoto? Kana ugaga ngũrũgama na mwena ũrĩa ũnjĩgie ũgate kĩhoto kĩa Ngai? Nĩ ũrũgamaga na macira-inĩ kana ũru-inĩ ũrĩa wothe wanakora andũ, nĩ ũrũgamaga nama na kĩhoto? Kana uga niĩ ngũrũgama na mwana wakwa? Maũndũ marĩa matheru nĩ ũrũgamaga namo? Maũndũ marĩa ma kĩhoto nĩ ũrũgamaga namo? Paulo akĩaria thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Filipi. Arauga na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ ariũ a ithe witũ, maũndũ o marĩa mama, ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrũgamaga nama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waragia ma? Kana nĩ ũhithanagia ma yaku? Nĩ waragia ũrĩa kũrĩ? Kana nĩ kũhithania ũhithanagia ũrĩa kũrĩ? Wĩ mũciari nĩ ũrũgamaga ta mũciari? Kana ugaga ũkwarĩrĩria mũndũ waku? Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ũrũgamaga nama? Maũndũ marĩa mama nĩ marĩkũ we wĩkaga? Ĩ niĩ maũndũ marĩa njĩkaga mama nĩ marĩkũ? Ngai arondeithia. Maũndũ marĩa njĩkaga mama nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa njĩkaga ma kĩhoto nĩ marĩkũ? Niĩ Ngai ndeithia kwaragia ma. Wakorwo wĩna ũhinga ngoiga wĩna ũhinga. Wakorwo ndũrĩ na kĩhoto ngoiga wĩ kĩhoto. Nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩendeka wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ. Iwe ũkoragwo ũhorerete ha? Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga kanua, no ciĩko iria mekaga ti horeru. Ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhoreri kanua na ndaragia, no ciĩko ũkamaka. Ciĩko ũkamaka. Ndikanĩrwo na andũ a gĩthemba kĩu. Tondũ tũrerwo ona marĩa mena ũhoreri-rĩ, tũkorwo namo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga kwaga kwaria, no ciĩko ikanĩrĩra gũkonekana hĩ
ningania weka ũguo na ndaragia yo kũrĩ ũrirũ tonũ na ndaragia onekage mwega mũno, ndaragia onekage mũthuri mwega mũno, ndaragia onekage mũtumia mwega mũno mũhoreri. Wikirite macicio nĩ kũhorera, macicio ekĩrĩte makuona maũndũ marĩa gwĩka matarĩ mohoreri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩa ithe witũ tũgĩe na maũndũ mohoreri. Andũ aingĩ mahoreraga ũthiũ, na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũhoreraga ũthiũ na kanua, no ciĩko iria areka ti horeru na ti njega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwehereria andũ a gĩthemba gĩkĩ. Hallelujah. Rekei tũgĩe na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Maũndũ marĩa matĩĩku wĩkaga we nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa matĩĩku nĩ marĩkũ we wĩkaga? Nĩ ũinamanagia ngoro ya mũrataguo, ũcio ti ũndũ mũtĩĩku. Nĩ ũinamanagia ngoro ya mũthuriguo kana ya mũkaguo kana ya mwariguo kana ya mũrũguo, ũcio ti ũndũ mũtĩĩku. Mũinamanagia ngoro nĩkĩ? Maũndũ marĩa matĩĩku wĩkaga we nĩ marĩkũ? Nĩ ũtĩithagia Ngai na ũũgĩ ũrĩa wĩ naguo. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ kũrarĩ na gĩthurano na gũkũ mwena wa Olokarau, na nĩ macindano mararĩ kuo, na macindano makoragwo me mandũ me kĩharo. No ũrĩa wacinda rĩ, ti kuga nĩ endetwo nĩ Ngai. Ũrĩa wahotwo rĩ, ti kuga nĩ athũirwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mũkĩre mũno ahoi Ngai, tondũ rĩrĩa ingĩona no ngũthe ngundi ngwe rĩ, ngũthi kũrĩa ngima na thamaki na njahĩ rũcinĩ, ngĩe hinya nani wa gũga kũgũtha rũciũ. Na ihinda nĩ nyinyi mũno, ona rĩrĩa Danieli mahingĩirwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru, makĩrĩa manyeni magĩthakara. Menyererai, mũtikae gũita mũkĩonoria. Mũtikae gũkena nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, mũriganĩrwo kwĩna rũciũ, kwĩna oke, na kwĩna matukũ maroka. Kũrĩ andũ mahũndũkire makenete andũ 70. Magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ ngĩaria ũguo ndĩraria. Jesũ witũ akĩmera, ndona Saitani ahiũkĩte ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Wa mbere, tondũ nĩaramenya kũrĩ andũ maramũhũra gũkũ mũhuro wa riũa, kũrĩ andũ maramugĩrĩria, kũrĩ andũ maramũruta thĩinĩ wa andũ. Akĩhiũka, akiuma igũrũ akĩgwa thĩ, ahiũkire ta rũheni. Mwathani arogocwo mũno, tondũ na Saitani ahiũka ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mũtigakene tu no tondũ wa Olokarau. Mũtigakene tu ariũ na arĩa ithe witũ. Menyai twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri ũcoragĩrwo nĩ athuri na atumia na makauinamania ũrĩa marenda. Mũtikae kũrũhia, mũriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũhotwo na mũhotani othe nĩ a Ngai.
ta njĩra ihau nũ wa Saitani. Ũkũhũra ũmũthĩ, thiĩ ngarĩe na nganyue, na menye wĩ mũrũi mbara. Ũguo ndathi kwĩbanga. Rũciũ-rĩ, ngwĩre tũtũngane kĩharo. Andũ arĩa mathiaga gwĩka marũkũrũ wa boxing, matũraga mekaga practice, na matũraga mehetanagĩra. Rĩu twĩ boxing-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũtarehĩtĩra ũrĩa ũngĩ. Ndũkae gũkena-ĩ, tondũ round 1 nĩ wagũtha your competitor. Ĩno nĩ round 1, ndũkae gũkena. Nĩ mwaigua? Na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni. Na arĩa mena matũ ma kĩroho ma kũigua maigue. Arĩa mena maitho ma kĩroho ma kuona mone. Na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa matĩĩku nĩ ta maya ndĩrakwĩra, tondũ nĩ mana nĩ matheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo arĩa netũmwo Mwathani 70 mahũndũkire makenete nĩ kũingata ndaimono, na nĩ Jesũ witũ marutagĩra wĩra, magĩtwara riboti makĩmwĩra horerai andũ a Ngai, mũtikae gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Athĩkai, kenai, nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ugai ameni. Na mũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku ndũkanamũnyarare, na ndũkanamũhũthie kana ũmũire. Rĩu nĩ ndũngĩũka kũnjirĩra wabici yakwa gũkũ ũtakĩũĩ harĩa maikoroboni irĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai na twĩtĩkie Ngai. Ona bũrũri-inĩ rĩ, Ngai atũhe kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Ruo rĩ na mĩnyamaro rĩ cionekaga andũ maremera Ngai. Githĩ to inyuĩ mũrahũraga ngomi? Githĩ to inyuĩ mũrahũra Jesũ Kristo? Mũrenda mũheo kĩ gĩa kũmũturia na gĩa kũmũnyarira? Ngai nĩ atũteithie. Tũkinyĩte rĩrĩ laini ya 9 nĩgetha ndĩkie. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ, mũkĩmetĩkĩra, na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ, na mũkĩmona, ĩkagai mo. Nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũngĩrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na tũkĩmetĩkĩra tondũ nĩ tũmetĩkĩrĩte, nĩ twĩtĩkĩrĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte mahoya ma rũciinĩ, tondũ nĩ magũtĩithia Ngai na makũgocithia Ngai rĩ, ĩkagai mo. Maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ, mũkĩmetĩkĩra. Tareke ndĩhũthĩre, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkawĩtĩkĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkaũigua? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkawona? Ĩkaga guo. Ĩkagai maũndũ macio. Ĩkagai mo. Nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngoka tũthome kiugo kĩngĩ tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndirĩ hĩndĩ ngoka tũhũre mũndũ kana tuorote mũndũ. Nĩ kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga ngũthomera laini ya 10 nĩ mũgendie.
ũhoro nĩ wathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtithirĩte. Na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩĩnjirĩria. Nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩĩnjirĩria wega, kana mũraĩnjirĩria ũru? Na no mwĩĩnjiragĩria, tiga nĩ ihinda mwagĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Tũgĩcokia ngatho ti ũhoro wa kĩndũ, rekei twĩrute kũiganĩra. Na waigua igongona rĩa ngatho, ndũgeciria atĩrĩrĩ atĩ no mbeca no irabatarania, na Ngai atangĩgwatha ũcokie ngatho na mbeca rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. No na kuuga the word thank you Lord, twĩ ngwatanĩro, to twĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ, icio ti mbeca. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ o marĩa twĩ namo. No Ngai angĩgũthamakĩra rĩ, ndũkũũrio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Ndũkae gwĩciragĩria ndaikara handũ oiga nĩ igongona rĩa ngatho tũraruta, wĩciragie nĩ ciringi 10, wĩciragie nĩ mirioni 1, wĩciragie nĩ mbeca iria wĩ nacio. Ndĩrakwĩrire athĩni nĩ kũrĩra marĩrire, nĩ kũrĩra marĩrire athĩni magĩte ndũrũme ya kũruta igongona, na ndanamũthomithia maũndũ maingĩ nginya ona magũita maĩ kĩgongona-inĩ, na Ngai akamũkĩra igongona rĩu. Nĩwona kũhe matũ maku na gũthikĩrĩria ũguo, tũthome twĩ ngwatanĩro, twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩ watũmenyerera kiumia gĩkĩ. Ũcio gũikara thĩ ũguo tu na kũhũthĩra bando ciaku rĩ, kaĩ ũhũthĩrĩte kĩ githĩ ti mbeca ciaku? Tũkera Ngai nĩ thengiũ, tũkambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkeruta kũiganagwo nĩ maũndũ mothe, nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ mothe. Rekei twĩrute gũkenagia Ngai. Rekei twĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Tũtigane na ng'ano nyingĩ itarĩ na kĩguni. Tũtigane na ng'ano iria ciĩtagwo nĩ kũherethu, ng'ano cia ihetie. Tũtungate Ngai ũrĩa we. Tũthome kiugo kĩa Ngai gĩtũteithie. Tũiga nĩ gũcokia ngatho rĩ, tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na rekei ndĩmwĩre, andũ a kĩgongona gĩkĩ nĩ mwĩũĩ na nĩ mwĩmenyaga mũno. Ũguo nĩ mũtaũkagwo nĩ maũndũ mothe marĩa tũraria. Na mũtigathikĩrĩrie andũ arĩa maroiga kanitha nĩ cia Saitani. Kanitha ti cia Saitani. Ĩno ti ya Saitani. Yanyu nĩyo ya Saitani, nĩguo ndĩroigire. We nĩwe ũĩ Saitani. Ithuĩ tũkũranaga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kanitha itũ ti ya Saitani, nĩ yaku ya Saitani. Si ndwe pepo nyeusi, pepo ndefu na fupi. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye tũracokeria Ngai ngatho twĩ kanitha-inĩ wake mũtheru. Twĩ kanitha-inĩ wake. Na ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Na hinya wa Ngai witũ wonekane. Na riri wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa twĩ namo. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ kĩrĩa Ngai atũhete. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Iganwo nĩ wega wa Ngai. Niĩ
hwaini wa muthenya wa umuthi no ngwire uiganwo ni wega wa Ngai. No ngwire uiganwo ni thayo wa Ngai. No ngwire uiganwo ni gikeno kia Ngai. Na kindu kimwe Saitani ararehe thiini wa ngoro ya mundu ni kwaga kuiganira. Gia na kuiganira na kiugo kia Ngai. Gia na kuiganira na mahoya mari uhoyaga. Mahoya mari ona uhoyagira na uhoyagira kigongona kia Ngai ni makinyite iguru kwi Ngai. Maria nguhoyagira ni makinyite iguru kwi Ngai. Gia ina kuiganira. Gia ina kuiganira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Na muhotanirwo ni Ngai. Thayo no tugi wa Ngai iroge iguru rianyu. Kuiganira kuroge iguru rianyu. Thayo wa Ngai uroge iguru rianyu. Utugi wa Ngai na riri wa Ngai uroge iguru rianyu. Ngai uroririkana andu aya kigongona giki. Uroririkana athuri aya na atumia no mahe kuiganira. Rekei tuiganwo ni wega no tugi wa Ngai. Rekei tuiganwo ni thayo wa Ngai. Rekei tuiganwo ni wihokeku wa Ngai. Na wirute kuiganira. No kaiganagira maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Taingira hanini thiini wa ibuku ria Athesalonike. O haha uguo. Athesalonike wa mbere 5 laini ya 16. Nigetha ngutige na kiugo giki wikendi ino. First Thessalonians chapter number 5 verse 16. Na tutiriganirwo ni ibuku ritu ria Ezekieli. No o muthenya ni uiganagwo ni maundu maguo. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho, na nicio tugucokagia, na nicio twacokia, na nicio turacokia. Maundu-ini mothe maria tuonete na maria tutonete ri, rekei tucokerie Ngai witu ngatho. Ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Ngai ndari undu ungi arenda ndagika-ini ino na ithaa riri, no igongona turia kumucokeria ngatho. Na ndagukania na ndakwira ndugatue igongona ria gucokia ngatho no kuruta. Ye na ihinda ria guikara thi wire Ngai ni thengio. Ni watindania na nie. Ni wahotanira. Ndikio kiugo kiratwira. Kenagai hingo ciothe. Na line 16 ni ya ciugo ithatu thiini wa Athesalonike. Kenagai hingo ciothe, iyo ni verse 16. 17 ni ya line 2 ni ya ciugo 2. Hoyagai mutegutigithiria. Mwathani arogocwo. Maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho. Ni undu ha uhoro wanyu, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Mutikanahorie mwaki wa roho. Mutikahorie mwaki wa roho. Tathikiriria ngwire na uigue. Mutikanararie mohoro maria marathagwo. Mohoro maria mothe turathagira thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai, mutikanamararie. Mwathani arogocwo muno. Roranagiai maundu mothe, murumagie o undu wothe uria mwega. Na muthemage undu wothe ungionwo wi muru. Ngai witu arotuiguirira tha muno. Twi thiini wa First Thessalonians chapter 5 verse 16.
na nä ratwä ra na ciugo hå thå kenagai hingo ciothe ikaragai må kenete thä-inä wa Mwathani Jesu na nä ngå mwä ra oro rä ngä kenai tå mai gå kirä rä ria kwanyu kå menywo nä andå othe Mwathani Jesu arä akuhä gå coka maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga na mũhoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Reke ndĩmũcokerere rĩngĩ tondũ niĩ ndĩrenda njikũrũke haha ngarore kana Nding'ũri nĩ arugire gakima. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Ta tigwoi na gĩkĩ na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga na mũhoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Tũrute ũira andũ a Ngai, ke tũrute ũira, ke niĩ ndute ũira wa ngoro yakwa na ithe tiguo tugaga kanitha-inĩ nĩ ngũruta ũira na ũira ũcio ngũruta wa ngoro yakwa wĩ thĩinĩ wa rwĩmbo. Ona nĩ ngũruta ũira ũmũthĩ kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Ũcio nĩ ũira wakwa, onawe ruta ũira waku. Ngũrutĩre ũira rĩngĩ nĩgetha tũtwarane. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haleluya. Rĩu rĩ Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu, gĩkeno gĩikare ngoro-inĩ cianyu na wĩhokeku wa Ngai ũikare ngoro-inĩ cianyu. Ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na ngamwenda nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na ngoiga mũrathimwo mũno nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩu takĩhumbũrie thĩinĩ wa ndari tuganĩre ũhoro Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme
ũgĩage na thayũ. Wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tuonane mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ ngurunga-inĩ, na rũcinĩ tuonane kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, mũrata wa Ngai. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ugatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Tunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka
tondu kiambiriria gia kuona gia kundera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigirirerio kuingira haha Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ.